Ica-inĩ ikuhĩ Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makoretwo magĩkayania ng'aragu kumana na wagi wa mbura icigo nyingĩ arĩ iria cionire mbura mĩaka 2 mĩhĩtũku, thĩna ũyũ ũkĩgwetanio na gũcenjia kwa rĩera. Machakos nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo na thĩna ũyũ wa ng'aragu. Mũcemanio-inĩ wake na mũingĩ, gavana wa Vihiga Ndeti nĩorĩtie aikari metĩkĩra kũhanda mĩtĩ ona kũmĩtungata rĩrĩ mbura ya kĩmera kĩnini ĩrathiĩ na mbere. Hata huu mlima wetu wa Mua, hii milima ingine imeti, kila mahali hapa kulikuwa kumejaa miti. Sasa hii hakuna miti. Tuhakikishe kila mtu kwake nyumbani amepanda mti. Kama hii mvua ukipanda 10, Mungu atakupatia credit ya hiyo 10. Yeah? Because unajua miti ndio huleta mvua. Tupande hata kwa town, kila mahali tupande miti. Na sisi kama kaunti ya Machakos tumejitolea tupande miti. Wavinya ugĩte nĩ nginyagia Akenya metĩkĩre kũnyita itemi rĩao harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie arĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra kumana na marũrũ marĩa mambĩrĩirie kuonekana ma ũcenjia wa rĩera. Ile drought tuko nayo saa hii hatujawahi kupata drought kama hii. Ile ilipatikana maybe ya mwisho ni 40 years ago. Saa hii kumekauka, mifugo zetu wamekufa. Lazima tuangalie maneno ya climate change. Tuko na food crisis. Hakuna chakula. Chakula sasa ni shida. Tuangalie vile tutaweza kuchunga mazingira yetu. Oho Wavinya nĩeranĩire gũtigĩrĩra iganda iria irĩ kaunti-inĩ ya Machakos nĩ ciathingatithia mĩtaratara ya kũrigĩrĩria ũthũkangia wa rĩera na gũtigĩrĩra mĩtĩ ndĩnatemwo hatarĩ na kĩharĩro. Hii pollution hata ya factories, ya industries, tuangalie pia to reduce. Na sisi kama Machakos County tutaangalia tufanye kazi na wenye factories. Kama kule kuko na pollution to reduce, ndio at least climate yetu iweze kuwa iweze kuchange na ikuwe mzuri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.